Ciumia igĩrĩ tu no citigarĩte nĩguo komiconi ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩtabanie ithurano nini wadi-inĩ 16 icigo ithathatũ cia ũmbunge na gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Baringo. Mũikarĩri gĩtĩ wa komiconi ĩno Erastus Ethekon akĩrĩra a Kenya ithurano ciama na waragania. The commission has undertaken extensive preparations to ensure that we have peaceful, free, fair and credible by-elections in all the 16 wards, the 6 constituencies and the one for senator for Baringo. Ethekon ugĩte komiconi ĩno nĩĩrarutithania wĩra na rũhonge rwa borithi na komiconi ya gũthingatithia thayũ na waragania bũrũri-inĩ NCIC, akiuga ahũranĩri a iturwa arĩa magũkorwo magĩthoga thayũ wa mũingĩ nĩmagũtacũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho hamwe na gũkanjĩrwo marũa mao. Any breaches of the code of conduct of course will attract penalties, will attract some form of punishment including fines, and in severe cases it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the electoral code of conduct. Oho mũnene wa borithi Douglas Kanja ugĩte ũgitĩri nĩ ũkorwo ũkĩgacĩrithio makĩria icigo iria iratabanĩrio ithurano ici, akĩruta mũkana kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana na njama ya gũthoga thayũ wa mũingĩ, akiuga arĩa merĩga gũcũngĩrĩria nditimũrano mwena wa Kasipul na arĩa merĩga kũrutĩra mũkana mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua nĩmagũtacũkĩrio makinya kũringana na watho. Any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, bearing included and many others, the National Police Service will not allow, and we are going to do our work as guided by the Constitution. Mwena-inĩ wao komiconi ya gũthingatithia thayũ na waragania gũkũ bũrũri-inĩ NCIC nĩyorotete ateti arĩa marahũthĩra nyanake kũrutĩra wang'ethanĩri mĩkana, ikiuga nĩmegũkinyũkĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Already we have summoned those especially in Bere, stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful in any part of the country. Ithurano ici nĩ ikũhe bũrũri mbica ya ũrĩa komiconi ĩno njerũ ya ithurano ĩharĩĩrie mbere ya gũtabania ithurano kĩnene thutha wa mĩeri 19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Maina wa Kĩhara.